kwa heri kiumia giki nigetha tukiingira kiumia kia mwisho hari mweri wa kanana tugacokeria Ngai ngatho ni kinyagia hau atukinyetie muthenya wa muthi tukinekereria kiumia ndakwira tugukorwo na njamba ici ndongoria njamba ndongoria thiini wa mbeu njithi mathukuru matiganite na twi haha nigetha tuithiranie maundu makigimainie na githomo ona mbeu njithi kiu nikio gikikirirwo muno no ritu na ni ngatho muno makiri inyuothe muragitwirorera asanti sana ni ndona mundu ugwitwa Dr. Hook uri mitambo-ini ukauga ngeithie njamba ici tukiri nacio Anthony Gicunga na shukuru sana Rose Bogua, how are you my friend? Uyu ni mutarania kugari mitambo-ini no waka tatu anasema ako kwa mitambo asanti Wilson nidakuna engineer Peter Njoroge wikuria Nanyuki, how are you? Na ohana ate ni warahuka wega happy weekend David Thoita ni ngatho muno makiria tuthiete wega rucini rwa umuthi na ndirerwo hai Muthoni twi hamwe muno Gikuyu geithia tongoria cio murathathaura magatheti nao ni mwageithio na ugeithie ikua sana no kimwira twi hamwe muno. Blessed by the word of God, Rose Bogwa, ndani sana. Show up greetings to our guest. Mmesalimua sana. Na leo ni siku ya kesha Strong Tower Prayer Center. Karibuni. Ni mweterwo kesha. Ni mwahudurwo kuria mugukangende. Wa mudu tudikanira. Ohonoke tani. Ni mwahudurwo. Na uthie na tukahonoke tani, ohonoke ta mukristo ungi uri urathi iguru. Niguo. Tadogo we. Tigro wako. Yes. Tukiuga tuhonoke uwe. Rwako ni honokete kanitha karia kadogo ago fast ginya magakuwa ufuate ku ufuate kirikaniro na nifuate kirikaniro asante ni tweterwo kesha thank you dekia na message ya Sami Maina alauga Superland Cyber magena tuned as usual greetings to Mr. Kimani and Prof Ikua asante guthie na mbere guthomaga messages o ria muratwandikira rucini rwa umuthi tukinakagiriria kiumia tukiendithanagiria weekend njega na riu imwe kwa imwe tuingire uhoro wigi haha wina kiriga kurerwo ni university no university fee here is your answer sorry Gatheti ya The Daily Nation igutaragiria how state officials fed you bogus rice. Gatheti kauga mwaka muhituku ihinda tarire 31st of August maitho mothe maruthireirie igoti itugiru ria gutigirira ni twakorwo tukirumanira no horo wingi kahihirie ciumiririe ona kwaga kuiganira kwa maumirira ma githurano na nindirakirika no horo ugitwaro igoti-ini andu makiriganirwo ni mabati gukorwo makihangania na maundu mange na hakwa ia gukorwo niho cukari uyu sorry mucere uyu uria kurerikana ndwari na uigiririki kuma Mombatha wakorirwo ugigikungerio wara na kinyagia gukorwo gicokio thiini wa thoko na andu magikoma gikigura rugano ru ndikuruhutia muno no rukiri hau ungienda kuruthoma it is our first page in the Daily Nation niturihutia tukirikiria maria muno tugukorwo tugeithirania megemainie na mbethe ndauga ni weekend gukorwo iri na mihango mingi tugicoka cukuru so this comes at the best time of the week tukifanga gucokereria macukuru ni kuria makorirwo magigika igeranio ni kuri horo wigie funding model ni kuri horo wigie maundu ma citagwotia scholarships oro hamwe na maroni gwendaga horo uyu wikaratathi gaka na tuthie imwe kwa imwe gatheti ya The Standard gatheti rauga atia reprieve for students university admissions gatheti ni ratariria ikauga arutwo ni makoretwo na mihango mingi muno makiria oro na mathina mamagumagira hindi ria marenda gukorwo makioya ngombo ciigimainie na githomo during their loan application na gatheti ikauga ni makona hihi ni undu woyaga kahinda kanene ona ni undu ukoragwo na minoga mingi na kinyagia muthia angiona matikoragwo makigunika riu gatheti irauga ati undu uyu wigie university admissions were initially scheduled to be done between August 24 and 25 or ira no muthi okay mukonjera inyu riu ninyu the best inyuana ninyu riu gatheti rafati gukongethoma no gatheti rauga atiriri Cabinet Secretary wa githomo mundu gwitwa Ezekiel Mashogu ni arakorirwo agigitariria abunge muthenya wa ira mubango uria gwikorwo ugikioyo hari kuheana ngombo icio ro hamwe na scholarship togo horo wigi loans and scholarships ona arakiuga ati ndu kuhuthika hari kupunish arutwo no ni undu ugikoretwo na minoga mingi oro na mathina maingi so we agree undu wa mbere hutie nigetha tuke hari inywe gatheti iratariria ikauga the funding model ni undu uhuritwo ni mathina ta maya maria ngutamburukia ngithoma gatheti ni ngwikirite karamu gatune nigetha ngorwo na ihinda ihuthu ria guthoma undu wa mbere students further describe the process too complex as it requires advanced computer skills
maundu makigemainie na literacy ya computer. Undu wa keri, affected applicants in rural setting where internet is a challenge with low computer literacy skills or internet ugagiuka. Those without a national identity cards have also had a rough times as access to the application portal is frustrating. Orwege ifade na dikio ifade ihinda ona kiora ni ora take time giakwa ni kioru na ndanire tene na ndire ndakigea riu ni ngirio a citizen na cigo cia kanua we under 18. I don't believe so. Haya, undu wa mwisho ni riri, at a certain stage a digital signature is required, yet many students have no idea on how to navigate around. Mani mamwe mama thina maria arutwo ona atongoria aria marugamiriire arutwo ta inyue maragerera hakinya ni maundu ta maya. Twambiririe na uri, twambiririe na mwena uriku, twambiririe na ikua. Thank you muno. Obere ni kwa congratulate the CS education. We have a very competent CS education. Mr. Ezekiel Machogu ni makinya maria thiete na mbere gutuonereria especially thiini wa funding model ino na thiini wa sector ino ya githomo ni tuonete ne hotete kumioya na njira ya yagirire. Undu wa mbere ni kwari uhoro wa higher education financial support kana ino funding model ino rokire. Undu wa mbere toguo aurona kwena challenges iria cia utakwetukirwo ni arutwo thiini wa matura-ini ma different. For example, mundu wi haria kabroda hotete kunyita funding model ino iri arathi. No undu mwega ni ati ona gatheti ni hota kuga ni ati murutwo ucio ni akota kuingira kuria university iri hotete gutuika place ona atari na mbia icio ciothe atari hete mbia icio ciothe tondu gukoretwo na delayment ya process io ni koretwo very complex yo togo ndu maiga to ni rari kwa muno maundu ma internet nenda maundu oko ni maundu maifade na ngenda kuhutia horo ifade ni ati for example mundu tutanakinya haha mathina-ini maya ri ta tutaririe funding model ino nigetha tuthathauko ona ni ngoraga ni ndora kuu gatagati funding model ino ri iraheo murutwo uri utari waingira university kana twambiririe kana aria kinyagia makoretwo ma university funding model ino kwa apply ku the 2023 cohort ni mundu wothe okuingira university college kana polytechnic kana training institute kuma mweri uyu wa kenda koguo tari mundu tani ura waingirire university probably 2020 ni digokoro gi apply na nyamu ino ni ngwenderea kuhuthira model ire ya tene iguru ya nguru koguo ni ona mbia ciakwa cikuriho through COOPS ikuriho Google na roni rwakwa kwetukira help na ibi iria ndarihaga no cio na mbere guthi na mbere na kuriha no funding model ino kire ikite ni ati ona wapreso ni KUCCPS wapreso ni KUCCPS ni ukubatara gwetha mbia cia roni na ni ukubatara kuhoya kuandikira thirikari marua kumera ni renda roni ro na ni ukubatara kuihuri documents hau nigetha utigire no wahota ku apply roni kwena categorization fulani nigetha uheo mbia icio cia roni wa mbere kwena vulnerable kwena less vulnerable kwena needy kwena less needy na extremely needy mundu uria wi haria vulnerable ni expectation ya thirikari ni 21,814 ni vulnerable mundu ucio ni akota kurihirwo ni thirikari 82% ya mbia iria ciothe arariha acoke ahote kuheo roni rwa 18% aheo roni rwa thirikari rwa 18% thirikari scholarship tironi scholarship ni akota kuheo scholarship 82% no ni akuheo roni rwa 18% na kwena uyu ngiuretwo vulnerable kana needy mundu ucio ni akota kuheo roni rwa ni arutwo 26,488 aheo scholarship ya 53% acoke aheo roni rwa 40%. Okay, na basi turagweta ri wauga vulnerable 21 gatheti ni taririe koguo ni out of the total ya ciana iria cirathi mathukuru-ini tukoya riu namba ino ngiri 21 ri acio ni vulnerable ni twamatua ni vulnerable aya ange nao ni needy kuna criteria ya kuthirwo kumenya no mendu ni marori vulnerable kumenyeka atia uri utari vulnerable kumenyeka atia he andu mundu arahitajika ku upload ID ya muciari wake koguo ningi upload ID ya muciari wako oneke ni afairaga returns oneke na abroad sigana ona register na gibande kiu oneke he na mugunda igana ona enakio tumwandikari thirikari ni kota gusense wewe ndigi kuiga categorization ya vulnerable kana extremely needy koguo ni guthie ku classifyaga okira mundu kiwango kiria ekite ati akinyanirie ikiro kia ciacio koguo ni gukona equitability gutigokorwo ati wewe we able ucoke wigo categorization ya extremely vulnerable ni makota kurora na occupation ya muciari wa kuringana na identity card yo upload haria ya muciari haha karehe conflict kidogo na nigetha njikiri moro ni nguka mwena waku tutaririe ndaigua riu kiria kira determine kawe mutheni kana we mutheni na theni kawe mutongu kawe mutonga tongu ni muciari waku
Yet tukiaria na inyuĩ tutanaikĩria nĩ ndaigua mwauga mũrigo wa kũrĩha gĩthomo ũragwa moko-inĩ ma mũrutwo koguo ngona hena conflict either mami nĩoneka nĩ mũtongu kana ena tũindo marigĩrĩria niĩ ngarĩha ti mami tondũ kũringana nĩ njũkĩte wega kana ndona ũguo ugĩte nĩ mũndũ thomete ngathĩti na agathikĩrĩria minister ũguo arĩtie toguo auga yes gĩthomo thaa ici school fees nĩ ĩrarutirwo gwĩ thirikari kĩa university na ĩrarutwo kwĩ mũciari aratigirio gacunjĩ kanini mũno ĩratwarwo kwĩ mũrutwo. How is that achieved? Tene tũngĩarĩ na student ana me kĩrathi kĩmwe mararĩhagĩrwo na mareka kothi ĩmwe mararĩhagĩrwo mbeca ciganaine nĩ thirikari mũciari akarĩha mbeca ciganaine. Funding model ĩno students aya ana ndahũthĩra mangĩingĩra rĩu kĩrathi kĩngĩ mwaka ũyũ o student agũkorwo akĩrĩha mbeca kothi nĩ ĩmwe no he mũrĩhĩre mararĩha mbeca imwe no mũrĩhĩre nĩ tofauti. Mũrĩ student wa mbere angĩcategorizwo extremely needy kana tatuhũthĩre ta example tuge ni extremely needy na ngũnyitithania tondũ acio erĩ nĩ maratwarana mũno na student ũrĩa needy ndũgũkorwo mũciari akĩra ndururu ona ĩmwe ũgũthomithia rĩu we arĩ kũrĩhagĩra mbeca cia upkeep na maũndũ ma admissions na nĩ njũĩ hĩndĩ wathomaga wonaga andũ ma engineering magĩũka na tũrura makuĩte na gũkũ twĩtaga tũmunyugi akũgũrĩra indo icio mũciari agũrĩra indo icio ndarĩ kũrĩhagĩra ciringi ĩmwe mbeca iria ararĩ kũrĩhagĩra tene cirarutirwo kwĩ mũciari ciraikio gwĩ students. How? Yes. Thirikari ĩrakũrĩra 100% no 100% ĩno we extremely needy we ũngĩtwo ĩkũrĩha ĩgũtũma thukuru 82%. Angĩkorwo school fees yaku nĩ ciringi 100 ĩgũtũma ciringi 82 ngiri 100 ĩtũme ngiri 82 nawe ũthiĩ ũkombe ngiri 18 iria ũkarĩha wona wĩra. From there ucio nĩ mwaka wa mbere aya student wa kerĩ aikio kategori ya needy nake ĩgũtũma kĩgĩna percentage I think ni 53%. Nawe ũkombe icio ingĩ ũthiĩ ũrĩhe school fees. Student wa gatatũ angĩtwo less needy na haha niho ndenda muthikĩria athikĩrĩrie mũno haha niho students aingĩ aitũ hustlers makwĩngira tondũ category ĩrĩa ya mbere nĩgetha ũtuĩke we extremely needy no nginya aciari aku othe makorwo nĩ mahurũkire na wĩna proof nĩ mahurũkire. Proof ĩyo nĩ kĩ ũkorwo wĩna death certificate ciao. Ya kerĩ ĩno ĩngĩ wetwo needy no nginya ũkorwo wĩ from a single parent kana umuciari mwe nĩ ahurũkĩte na bado kwĩna underlying poverty kũrĩa mũciĩ to kũrĩa nĩ kwangĩa arĩa tugaga rĩu acio matingĩhota matingĩgũthangi no nginya tũmateithie nĩguo ya category no ya gatatũ na niho arutwo aingĩ makũgwa niho mũciari arĩrĩhaga 7%. He angĩkorwo nĩ ngiri 100 akarĩha ngiri 700 na thirikari nayo igoka ikarehe nigucia ni 35 so ni category ya gatatu less needy ya needy maraheo rĩrĩ 53% na ya loan 53% thirikari ĩgakũrĩha angĩkorwo school fees yaku nĩ ngiri 50 nĩ ngiri 100 sorry ĩgũtũma thukuru ngiri 53 nawe ũthiĩ wĩihũrie rũni rwĩ school fees bado tiro tutirathi ati ukarie kurathi kuriha school fees ya ngiri 40 mwaka wa mbere ngiri 40 mwaka wa kerĩ angĩkorwo ka engineering ni miaka 4 iyo ni ngiri 40 miaka 4 no menye in school fees ya engineering thirikari irakurihira in semester kana that is the entire year school fees ni yari no rĩu ndĩgũgĩcigabanya semester wise o arerera no ukombe mwaka wa mbere ngituga tukoka na ngiri 100 mwaka wa mbere ukore ngiri 52 thirikari itume ngiri 52 ukombe ngiri 40 mwaka wa kerĩ ukombe ngiri 40 wa gatatũ ngiri 40 wa kana na wa gatano ũguo warĩke nĩguo karĩha mbeca icio
wandikwo na no nginya tondu nigetha ino system iratuka irenda ituke niyo irajifeed koguo hindi nginya wambirie kuriha nigetha mwana waku uria munini ambiririe guthoma twathi kategori ya mwisho niyo ya mundu uria muciari no nginya akorwo ni araingiria kategori ni ino 100,000 mwisho wa mweri yani ena payroll ya 100,000 and above either akorwo andikitwo ni thirikari kana ndandikitwo ni thirikari riu ucio niwe uretwo Destiny Day. Na haha thirikari iririhaga 35%. 35 he 100,000. Arafu nawe ukombe icio ingi na muciari arihe 7,000. Ni kuga atiriri mundu ureka kothi iria tukuoyaga ta ya medicine akirikia miaka 7 kana 6 ya medicine agukorwo ena roni rwa milioni 2. Icio cia school fees peke yake tutokite kindu gitagwo upkeep acoke tandu muciari ni akirwo ndorari hakindu acoke nyinge akombe mbeca citagwo cia upkeep cia loan cia help 40 o mwaka ona tutagutara school fees twabe twakorwo na runi rwa 40 maita matandatu koguo no ukorwo ukigwira mutaratara-ini uyu wa loan and scholarship na bado ni roya yes ni roya upkeep tandu iyo bado irio hau uguo no separate koguo mundu uyu akirikie tungimwikira angikoni akaheo 40 o mwaka agukorwo na runi rwa 2.67 million githomo tu da mundu ucio ni ari ndari wira akirikia kuwa arambiriria negative 2.67 Thenge muno Kimani watu ithiraniria wega the system no hatari kuhura uteti na kindu kingi ni reality nigetha tutaitheke na ni watutariria wega ona thigutiga tukiuria ciuria nyingi ciigie criteria ni tondu ni horo kiriho na turenda mundu wothe agunike ni undu mwikite practically inyu ni mwikite practically kwa ugathii ukona riu like actualizing the personally thuita looks for gikundi kiu gitu ni tukoretwo na mentorship tugatigera ni twanyita baru kana ni twanyita ugeni aria othe marathi ku join first years mwaka uyu koguo tugatigera ni twahota kuma enlighten through the process. For example ni tukoretwo na ciana nyingi twotete ku apply the funding model na ikahota guthithuru. Apart from that ni kuria twihuriri help na ikahota bado guthithuru ru kiria umeterie ni placement na kana disbursement of CBA icio na ciuria ici imwe ciuragio riria ringi mundu ara apply loan ri ni wiragio ringi next of kin ni kuri maundu mamwe mundu atakigiragiriria indo ta ikuo indo ta mbeca ici cingikaga gukarihwo no kariha ni kuri ringi ta clause ta icio guarantors. For example help kama iro operate no ginya kona 2 guarantors na ni guarantors gina mena KRA pin mena account ya fegi nigetha in case we ungika kuriha bia icio no ni andu magakio na andu ni advice go muno guarantors wikire aciari aku to nio makahota gukinyirwo kogu ni undu ni system njega muno thirikari ihotete guka nayo na kogu ta ungirora oko ni ta kinyeno ya the new funding model gineno the new funding model. For example mundu ureka medicine urariha tuge 600,000 Kenyatta University mundu ucio akuriha ni 7% ya 600,000 ni less than 42,000 kogu kona ni tiganya muno ria heta kuigiria uteti ni some of the leaders ni funding model itarogerera mundu murigo. For example tuge mundu rathie the Kitai National Polytechnic mundu ucio akuriha 67,199 icio ni bia ciothe uta operate funding model. Funding model wa operate on mandatory ukorwo rariha maybe less than 5,000 icio do operate help uka apply help magakuhe 40,000 magekira school fees ide direct macoka mautikiri 36,000 koguo kona ona student ni hota gutongona gukira muciari ekure cukuru-ini koguo ndu eno ni responsibility ya murutwo gumetigirira ni ohiga ni amenya uria kuutirize help ino yake no utirize help ahingure wira wone ona bia cia help cio zikamuteithia kuriha oruni ruru after mathomo make koguo ni funding model yeta ina complication. Apart from this ni ati bia matiotete kurekeria no ni joy marekeria complication ni kunyita tutari turanyita fee actually ground on a student ira marahota ku join the September intake andu ingi matiotete kunyita funding model aciari o enye matiotete kunyita funding model koguo no nyende bado ukiaje the Ministry of Education ona KUCCPS bado kuri andu matigirirwo ni placement ya CUPS koguo koragwo na awareness otogu these kurahia no polio matura-ini mandu makaigira ground oko ni KUCCPS placement gwako na process ya gutigirira andu ani mahota kuigira ground kwerethera andu. For example ithuira turari Ministry of Education rari sub county offices ko demand
actually tutira request on their responsibility and their duty. We are demanding that moke merethere ado ground uhoro wa funding model. Moke merethere ado ground uhoro wa help. Na bado matupush matire go push kwesi hiyo wa help Charles Ringera aote ku disperse bisho in due time. Utare gucerithĩria bia cia arutwo koguo kindu kiria complication ya cio ni ati ndirahota guthuru tondu ina hanging no ni na arutwo ingi marahota ku apply this thing na bado yes mathina ma internet na kuria kungi no ni joy with the time ite gukorwo very good program. Okay, thank you muno ikua ni atariria auga thina uria munene we hokiambiriria ri ni uteti uraingirio maundu-ini ta maya ungiuga tekebani itana cokia kiuria kiu ngwenda gukinyia ngithi cia MP wa kuria Muranga kundu turacerete Dr. Edwin Mugo na aratwitite tutigathi kuhurwo teti tuthi twerethere Wanjiku aria othe maraingira university this funding model icio categories na no hoe ama MP agi mekire no system teyo tadu system owaerethera andu tutete waingiria hau tadu ni ndathi haria kuga handikitwo o ni kuga atia handikitwo o ni kuga atia at the same time nitokra hoya thirikari ike kindu kiretwo awareness tadu atwatigira wira ucio ateti nehena gathina tadu aria ma support thirikari maroka kuona ni we njega aria marahura thirikari maroka kugo we njuru no gutiri mundu uraririria atiriri niki kiu kiho to be specific. Oh yes, mwana uyu wathoma na roni is education a basic need ama is education a privilege? Tadu student turonire kuria which is it? Education is a basic need. Ni tuonete system ino ni ratumire ciana cietigire kwihuria kothi mathukuru ugakora taru kuria KU hena department ngima utiri mwana uraihuririe ono umwe nutrition na ndio magaba ide bathukuru ugakora kothi mwe na mundu umwe ugakora kothi icio ingi taru wa thogora ni atatu maraihuririe requirements cia thirikari kirathi kimwe kia gukona students kenda system ino njeru ni hitukite wega na jairo gwika engineering ndarora thiri uria ngatigwo naguo ukora ngora kuma engineering ngathi ngeka business courses nikuga mudironaga ina andu aingi yes nikuga atiriri we will have this system has brought another problem. We will have an overcrowded courses ama graduates in certain field na kundu kumwe gutari na andu. Oh yes, na system egia korwo guo tugukinya handu tukorwo tura import engineers kuma China na kuria kungi na aya aitu tando kuria mena arimu wao makaga gwa guthii. Oh yes, system ino ni mani turagirwo ko twina changes hata utotira gutiri mundu rarega changes ni sitado kwena mathire no changes isi sira implement watia ni go transfer murigo wa thogora wa githomo kuma kwe muciari na thirikari to the student themselves. Is that iyo ni system area njega tiguo ni hakwa Igaguriro igiuga atiriri thirikari yoye responsibility tawo thirikari cigisirare ho mbere cia mberirie ona ndikugwete yo murahura muno ya Kenya ya muigai wa Kenyatta ngugweta ya Mwai Kibaki hindi ria aingirire 202 ni arehire kindu gitagwo free primary education tando ni amenyaga atiriri nigetha bururi ukure no nginya tuhura na urimu na ona ongirora 1963 hinde twahuragira wiyathi tugire kindu kia mbere twenda kuhurana naguo ni urimu na nogo na tugituika ciana citu citina thoma wega urimu ucio ni ugucoka na nikio ndirahoya hatari kuhura uteti thirikari thikiririai Wanjiku ruga atia tando ukigwe egekaya umenye ni nume no ungikana igwa kiura ungikana igwa kiura kiumite ruwi gigoka gigakwira atiriri king'ang'i ni kirwaru umenye ni making'ang'i ni kirwaru tando kiura kiu nikio gituraga ruwi ruria na king'ang'i kiria thirikari mwicirie kiri mweyuria atiriri murenda gutiga legacy iriku ya githomo murenda gutiga legacy iriku ya employment girikiriria. At the end of the day, senansi go the university September. Na mwana utari na gifandi. Na ndiri kuraihu. Ni mweri uyu ugiroka, ni thiku citi cia tigara. Ni kiroka. Mwana uyu utari na gifandi. Waki atia. No menye runi musirigo cio
kiria itarakwira tondu mwaka wa mbere ndakuheo runi ona thi thukuru murigo ucio ura transfer kwiyo ukiuria kwi muciari tondu ndangioya nona haria tukugaga runi ruru rwa 50 haya turare na riri macogu kuga gutire mwana ona umwe ugwitikirio kuingira thukuru ukugirio kuingira thukuru ona atari na mbeca ni kuga atiriri mathima admitwo mambirie guthoma yes haria gibande gikoera niguo ukambiria kuhero runi angiko wina miaka 17 no nginya ukinye 18 nigetha uhero runi rwa mbere tondu runi hau hatiri mundu wina nganja atiriri no nginya ukorwo ukinyitie miaka ya consent kiwatho koguo mwaka uyu wa mbere area percentage thirikari agikorwo weko category ya need category ya wekirwo mbeca icio sira transfer yo kwi uritu ucio wothe ura transfer yo kwi mundu witagwo muruciari 53% ile tukugaga 35% ile tukugaga ya roni ira transfer yo kwi muciari that is a silent cross na tugaga the devil is in the details na nikio ona nini mwene ni twandikite petition ta aruto activates othe tondu tutuga tutiguthi barabara hindu mundu othe barabara no ratuthikiria tugatwara petition ino senate kuga atiriri rikituge mwana ucio utakinyitie miaka 18 kukirwo category ya ni tondu nini ndimiki miaka kana nditimaheni I think apply kimani nigetha riri until akinya 18 akinya age of consent akinya age of consent yes akorwo niguo agwika kindu gitagwo kwambiria gukategorizewo ndeke ikuwa uge hari kaundu arenda na petition yo mandikite ya senate ya maundu mau aririria ndungi categorize at because we below 18 uge we need gwesiri it's a process digwesi yana ne gothi thuru because digwesi no categorize na miaka uge kwa we under 18 we very needy na I believe most of the people are mararikire form force most of them are over 18 na koguo ona igimene mahotete kwa apply gifande harĩa mena waiting na harĩa mahotete kwa mukira ifande ciao na apart from that uhoro wa awareness ya kiria uguo machogu igate arutu ya no mahote kuingia na matarihite any fees kana matarihite matapreseto matahotete kwa mukira bia ciao cia funding model ni ukona helping centers kuria universities na colleges kuria tu the moment wahota ku place kuria wathi kuria ni ukota go visit kuria helping centers iria okondo hotire ku apply help oni go guteithio ni cukuru okondo hotire ku apply education fund to ndwari na gifande hindio ni ukota guteithio ni cukuru warikia ku place koguo ni jwe September ndukona 100% transition ya ndwari mara place ro tondu nimehereirio murigo koguo kiria mundu zire kota gusetwo ni accommodation na upkeep bia nini muno koguo ni 100% transition ni twina muhoko ni kuhota guthithuru ni guteithĩria muno ku eradicate poverty na guthomithia to tugaga education is the only weapon that no one can steal from you no kio kindu kiria utangihota gutunywo ni mundu koguo the moment thirikari ya invest na githomo gitu uguo kimani ariga turi importaga engineers actually on this tuna engineers aige no mara importwo na kuma naja tondu ona engineers areithio turahota guthomithia kuma ku Kenya some of them are incompetent mundu athi university no to get engineers that twina andu ni aigana rekajuga twina engineers aige ni guthoma rathoma na ni ura graduate within 1 year will you be incompetent you know I can be incompetent no go the incompetent I code yet daga classes for example docket engineering ni docket very critical no kore mundu uyu ndari ate kiria practicals ya engineering na mundu ucio nenda koyo farafara nikio farafara cirabuka wa mwega wothe mareka engineering ndi tuge matia tendaga kirathi the percentage ni murutwo wa engineering digweciri na kene atendete 100% yekire irathi ciake na ikone atendete tuge atendete theory no atendete practical but still they are making competent they are making incompetence warere mundu uyu athoma paperwork no ndanahota guthoma practical nito thirathi cia driving theory ure mone practical waheo fara ikabuka wani nyumba wake ikagwara mukuriro na kuria kungi na to import engineers kuma na jamu kaiga bia no niturarega gukuria thero ko talents na roko aragiria ku defend thirikari iho no thina wa import engineers ni thirikari irariho gabere tondu twathire tukiandika tukioya maroni na maroni maya gakaraus kamwe roni ruria ni moke na engineers koguo hatiri hindi ciothe tuko tukihakirira maguta maundu tukithukiria andu aitu andu airu andu athomu andu nginya ria tura export maja makarute mawira ona ndi kuona reason why express highway igwakwo ni andu anaja
nego na mathukuru maigana maraheana nego kone andu raja tondu wariri thirikari ni aba gwika survey na kurora mundu twaneire mu Kenya ke barabara interior na uko gicagi in the next 2 years kana 3 years barabara ne yabuka so geto mu interested barabara express hivi na ni invest to muno ni thirikari na ni gukomba to akomba bisho legeto import skills nigetha na wae mahote kula na mahote kwa the necessary skills koguo na ni gota tauna ni jo school or some school of engineering ni go the university or school of engineering mati na tools imwe ciria ciagirwo necessary thini wa mathomo wakora mundu ucio ni athomithio no mati na indo imwe iria ciagirwo guthomo nacio kama mati na quality things quality instruments no imwe ya example tutanoka hiwe tukirora in other courses I thought ona ithu turaheana kinya skills na jata for instance nurses aitu ni kuri marathire mawira ma bururi ma naja ko tutingiuga for sure for example cost nursing tuge ni course etai na maundu maingi ukirigitha na critical courses like engineering na ona mostly courses ando aingi no ukorwo wikite course ya Kenya no wathiuce uratitwo totekite course ni ucokagio ngina kirathi koguo ni gukuringana na individuality ya mwana kana we ya murutwo we no hotire gwituma wega koguo no ukona maratathi thikũ icio ndigiri ciragurwo ukona maratathi ma ndigiri wathinja kuria ukaremwo ugatiga magathinda na we kasajari na kuria kingi niratha turikia na koguo thina ni githomo kana ni maratathi kana ni murutwo thina wa mbere ni kila mundu thina wa mbere ni cukuru gutie tau cukuru imwe citie na instruments cukuru imwe ni overloaded ugakora tau ni kirathi kiria atenda kina andu 400 ndio ritwa ria lecturer witu na ni twenda work na kiria kingi no ndirahota gwika ati koguo kiambere cukuru ciote kuongererwo lecturers ni thirikari na bado murutwo akona responsibility ya guthi kirathi na bado thirikari etigirire ati githomo kiria turaheano ni quality ndigoci ni gukona andu mathia kurwa lecturers maundu maria mareka kimani ni muira ati lecturers ona no ke heto lesson ya 3 hours okay athomithi 40 minutes koguo ni each and every person ni afirite murutwo ndaguthi kirathi ukowe na kirathi giathe mo ukaiga ndiguthi cukuru na instruments cukuru na ite murathi guthoma murugamite ko responsibility ya furu ni furu ugufirite hau kenjuge atiriri utanajuria kiuria ni ngoda ku enroll ikuwa thukuru itagwo yakwa ya diplomacy hindi iria Kenya na yathi gukomba runi China hena crowds ciukaga na runi ru crowds tari tugikomba besa ni twiragwo atiriri maguta maitu tukuongerera tax iganona tukerwo atiriri kina gigwikwo undu muna hindi ya twathire gucaria gwaka barabara with public private partnership ukora kama one of the crowds tukaga atiriri ni ithu tukwiyakira na tukurehe materials kuma bururi uyu twakomberwo ndikwenda kugweta bururi umwe tatu tukombete mabũrũri maingi so gwaka barabara citu na ma engineers mene tigukorwo ati ithu tutire na ma engineers maitu ni runi ruria twakombirerwo kire na crowds kau ugo bwana ikuwa ni gwenda uthome diplomacy hanini unyite uguo na ngwire nyumba yo uikarite ukomaga umuthi yakitwo ni engineer wa Kenya na ni no ngoro ndina thina muno angikone gukoma nyumba ya mundu ndoga ni incompetent na ndiretigira ndikagwire utuku thukuru yo kirathi ki urathomera yakitwo ni Kamau kana Otieno na ni uru muno kuga ati ni incompetent na no kuragerera na nduri wagwa hena a few Muthoni na isiwe ungithi kugura ikombe kiandikitwo made in China rigundu wa mbere twafite gukorwo na perception ati indo ciana kuma nja wa bururi ni indo quality ugithi kugura fura na ukwenda guthi kuingirerera ona yandikitwo Dubai special ni cost ona cost ona gakubia gaka gakutia ati gathondekirwo China gathondekirwo na haha rugate no mu Kenya andikaga kire kiragurwo ni ndina Joey athondekaga misumari na akameta kambuni yake itagwo Tsien yes ndakoreka midiya no athondekaga misumari o guku Kenya no ritwa taruri hana ria China ugecia misumari ni ya China na ikwendio raithi ideally we have a problem yes no problem no tutingimi solve na kugika kindu gitagwo blame game kana kwenda kwakirira thikari iria iho maguta thina wiho na thina uria wiho wa mbere ni maruni maya turakomba ni maroka na maruni maya mona maingi matikombetwo ni thikari no ya ikua na ndari gora metetera niki makombirwo ni thikari iria yari ho mbere na isikoretwo ciho na nicio kire na crisis wakiri tugicoka haha githomo taro no ho turi Kenya bururi wititwo Southern Sudan yakitwo ni engineers a Kenya marahuthira system citu cia githomo
kigeranio kigeranio kiroma guku ni kuonania atiriri tukirankwo in Africa we are the best probably kugatiriri the best in Africa ni ereto haha ni murata wakwa the worst na ni undu wari did tu nigga the worst actually not auto dogegithani Kenya na Sudan we are much ahead of Sudan na nikithiru tu compare na mafauta Singapore oko ni program ya affordable housing twai tugakomba maundu maya kuma Singapore ndiramakire muno nikio ndiretikanirie na Kimani haria twita bururi wa Kenya ndironire hakinya ni horo wa TikTok na ni tuma kuhutia nitukuhutia Kenya raretirwo one of the worldwide aria mahuthagira worldwide ti Africa worldwide. What does that mean? Technology wise twimakinya mamwe mbere muno na technology nditiganaga na literacy koguo githomo citiuranago technology Singapore yo ahuthira matire na mobile money transfer arauga ati ni gutukira na ni uturaido benchmark namo hena maundu yes mathire na mbere ni undu wa utongoria mwega but haria tukinyite ta bururi andu mara benchmark witu na ni uru muno ati tukorwo ni thutho rarorwo tukugaga ugo turi oru ohoro wa TikTok ogwo agota hanini igiuga ithu market ya TikTok ni thutho ra control 53% yes the nyima okay the tome message no mawoni mundu ari mawoni ngurani hai ndo kenetio ni kuwa haha arauga ni ma ikuwa ni ariama the Anthony Gacunga ni aria matondu mukenya aheo wira wa gwaka bara mariaga mbeca magatiganiria bara matanarikia kugo thina ti incompetent thina ni corruption na kurihoru thina ni corruption ti kuga mundu ndathomete kugo message ya mwanake cio ti go support irauga thina uria wiho you know a support point no corruption ona kiarekio na point ige ni arehe point ige corruption mundu ni corruption na bado dari na the necessary skills no akahutha maneuvers not withina message to igwo gwa ndona atwira haya maheo wira wa gwaka bara mariaga mbeca magatiganiria uhoro guo wa kwihokeka ona ni no support mundu gwitu ikuwa ona ni kwerekanaga ona we kinya wina gatuka ga kuhire mundu wanyu tu muheka gatuka ka M-Pesa niwe wakaharia kwihokeka hakuna no atongoria acio marugametie cia acio atongoria ere makwendo marugame ite cia MCA cioneire wao niguo ndirero murugame muna matanya mau makurugama Kimani reke njuge nyambe ngithie MC wakwa etagwo Josephat Kinyanjui ni mwa aria macagurirwo disabled kana muga able differently ogaga wa that kwiremu ni ambitions ciakwa cia kiuteti ni above gitike MCA why idirenda gukorwo ndina impact Kenya ngima koguo to mwaka tukorwo turi atongoria acagure ite icio nini kana icio nene no tuhote gucenjia community ni kinene muno na bado at the same time I want to have an impact at a national level nokorwo ciugaga twambagiria haria thi ni ndirenda kuonania atiri to mwaka ukorwo we mutsagure make change we muteti make change no akiri na muteti no uyu ni tukamusupport no andi kugo ati ni ndina ine aga gukaruga mari turatwara maha na tha ici ndore ndugamirire ndina rutu ingera ndugamire kuria Maseno University na ugicombine aria ndugamire ara university graduation ni 16 ni 16 pale Maseno University koguo ngira arutu ira ndugamire Maseno University ngarugamirira aria ndugamire arari ni arutu ingine ndugamire ona arutu ingi ukira some of the member of parliament na arutu ni marajira I have over delivered to them actually marajira unatuchosha na kazi koguo ni ona hotete gukona over deliverance kurio na koguo if my constituents think it is possible na ni makini poach from the university na juke de marugamirire it will be very very fine tugakorwo hau na ithe na niguo ndauga ona aga gukarugama ithu ndikatano turona no atuke muteti mwega nitukoya maratathi make twari kuria kwa IBC tumuforce arugame ndi mundu wako no jeje kura yake ndimitware kwao no turuga atiriri nigetha tucenjie uhoro wa kuonekana ati solutions to sina mutetie twagirwo kuonania solutions situ sina mukenya wa kawaida tondu niwe wina power to fire and hire ati wajikuria wewira umuthi MC uria wewira ahaitwo contract ya miaka 5 ni wajiku Kamau uria urarugamira kite kia MP constituency fulani ahetwo wiro ucio ni wajiku koguo ithui ni ithui bosses magirwo ukorwo me gobo shitu tithwe twi gobo ciao na ni consent direda async kwe beho jithi aya twetire njau
tadu ruru gutari njau ni kuruka na njau cingimenya uguo rucio rwito ihinda tuthi tugatuika ng'ombe twina njau citu tugakorwo tukimera atiriri MP wira wake ni uriku tigo twita tigo kaharambe MP wira wake ni gwika wira uria wiki katiba-ini MCA ikwa hituka wira wake ni uriku ni uria wiki katiba-ini tukumwita harambe agakuruta wira ucio tukamujaji na uguo koguo ndirahoya Wanjiku waitu mamenye ati wira wa MP nio bosses wa mbere na wakiri mamenye constitutional rules of these leaders nigetha ati Minister of Education akiarĩria horo wa githomo ni turahota kumuria ciuria ciake tondu ni tuwi wira wake tondu ndungihota ku judge performance ya mundu utoy wira wake ati help nturamenya wira wao ni uriku tondu thina uria uyo turona haha githomo-ini majire indo ici which individually body irari na wira wayo kado marasi maji sirauta wira umwe nikyo kuronania confusion iyo na ugatuka ati 40% of students aria metitwo university no maihuritie kigina giki ntandu amwe ni maremetwo riu kihonia giuko kiriku ni ati tugwika tuguthi na fund ni ino kana arutwo matirenda kana ni makinya mariku kinu kyo kiria kira tuguthi next Naomi Mwangeruga say hi to Prof, one of our own, proud of him. Naomi mamake Kamau warembo tiarara gathi na mbere na kuga warembo this slogan nikyo ira gathi kare ga pause mpanyita riu maundu maya na gikombe haria keigo haya these guys are very sensible, that's very true. Keep the fire burning and keep up the good work. Niguo murerwo muthina bana wira mwega. Grace Mathu akauga ari mitambo-ini ndimugeithie muno kuma kuria Naivasha ni murashira wega muno Nyaguthie wa Muthoni asante sana ari mitambo-ini uyu ni umwe wa memerikia aguku na tabarira ya arauga ni murashira wega muno na David Thuita niguthi na mbere ngicithomaga ndirona andu aingi muno maratwirondera kuria thiini wa social media ndathi mwena wa YouTube noro tagwo twi live guothe ni ngatho muno makiria kihonia rugi gukorwo haikua ni tweterere agiko funding model ni rari take place kuma September na maundu maya marafatie miario no ya igimaine no horo irafati kuri kare kani horo muriku gusiri magiwa by this makogiwa gukorwo me bia cio disbursed unaona ge I think kwa September 4 igine mako majeti gucoka cukuru kwa by this yona bia cia giko cost account-ini ciao no ni twakigwire CS akiuga matirekere SBS tirekereirio no ni arakia na ni araki demand ri ati no nginya murutwo athi kurio no BS tele ciraingira koguo kionia kiria gikuo ni ati bia mukorage kuria to ni aheana kiria go ahead ati no na niga gutire kuingatano koguo we ni uguthi wa dimito ni ru kindu kiria thaicio kaba gucoti ni accommodation ati thirikari ni oi Muthoni wa Wambugu areka kothi ya engineering na ni vulnerable ko thirikari ifatie irihe giki hau tutikinyete odo thirikari ni ati afite kamenya wewe murutwo upresetwo gukunoreka kothi ino kireta riramenya ndi kumenya we category iriku atuhe timelines okay kukiambiriria deadline ya kuihuria kigina yari August 27 no ni ra pushirwo to September 7th students aiki makaripoti kuma date 3 date 4 from there ma take 7 days nigo mandikite kuika evaluation na kuika evaluation nigetha makimu categorize kwa September 14 kwa cia na ile thukuru September 14 from there mama categorize besa si allocatwo within 14 days after that ni disbursement koguo ni traho ya muciari akorwo akimenya atiriri kothi iria mwana wake etitwo asarie 7% ya besa icio 7% tando gutire category irarihwo besa nyingi makiria 7%. Koguo ukora ukimenya ukiripoti ona ko thikari ni ugite una nona ni tu ino ni Kenya ona secondary mwero twero tukaigatwo ciana no cingatagwo tigo aya riu turakiuga riri extremely ya vulnerable tando mati categories itu ndakora makategorizwo mundu akamenya category yake September 14th no advice area jega na no iyo area jega kwi muciari wothe na murutwo masarie 7% ya kigina yake kurake hiyo ubutie mwana ukaigatwo
This is Kenya. Kero kire mageva gothe ne bia cia accommodation afite matigere na hostel na bia cia upkeep. Na mau mage gucine magufuata ukimaniga from maybe September 14. Uria gukona rau ni ukonire arutwo ni mahota gukigwikwo kire categorization. Ni mahota gukategorize vulnerable na aria angi nigetha to ku arutwo matakari honaki. Chairman kire arariganirwo atiriri. Umenye hena iyo ifidi ndiri na kindu gitagwo admission fee. Tari ona TVETs iria twikite tura aria ugo marera andu marera he ngiriria ke ithano riri haga hena sira batasiga hena ngirithano magana matano cia admission ni sikoragwo na contingency hena mohoro wa health he school fees niyo koguo ni giwo uhoro wa 7% ni undu twikite uthuthuria hena kigino kariha ndungithi uguo thukuru weigire uguo thikuri nditumite mbeca hena andu mararihwo hena arimu mararihwo koguo muciari ni amenye atiriri to be on the safer side saria kigina kia 7% mundu mutikugia na tamu yo yothe ya mbere kamuna thikari isotete its mess no kiuria gia kukiuma kihonia ni kiriku kihonia kia mbere ni thirikari Ministry of Education make in cohorts with Ministry of Interior if a day skoro sikiuma within 2 days kuma waihuria it is achievable, it can be done nituonete no kwena thina ndakwira from experience yes nigo ndiruga atiriri thirikari Ministry of Education marute wira ona matige gwika replacements thaisi icio se inyu mwihurite tiage kwambe kuma meke aria mari ihuri aria makinyitie miaka akiri possible hindi ya githurano twakionire ifade siumagana mwango na thiku kwena goodwill Ministry of Interior marute wira na Ministry of Education if a day jero siume aria maihuritie within 2 days na ile si backlog yo si processo tadu students aya amone aria mathi kuitira university wakere turore systems cia website yo irahuthirwo ya HEF nira korwo andu maraihuria igakorwo down nikio turona twina 40% maraihurite EF lakini njuge website yo ni ndu wa mwirori uratuthikiria ni www.hef.co.ke na murutwo ni amenye wega ugundi memorize tatu niyo au survive nayo miaka yo ina tatu niyo ariroga kigina recommendation ya gatatu ni murutwo wothe akorwo akimenya atiriri responsibility ya guthoma tatu ni akio kuri we athie thukuru urute wira athome na kio but at the same time akorwo agifuata students they know responsibility ya student akorwo agifuata website page ya Facebook ya KUCCPS page ya Facebook ya Higher Education Fund nigetha ikuoka ha kumuheni kana nidoka ha kumuheni akamenya macio ni maheni doka kuhura uteti kana tuona muteti urahura uteti na nyamu iyo akorwo akimenya na recommendation ya mwisho na ino iroka kwi Ministry of Education nituramuhoya Ministry of Education mwike kindu gitagwo sensitization tutinoga mututhuririo tarutwo mwena andu mari hago mwisho wa mweri metagwo district education officers kana metagwo assistant sub county education officers make outreach through sub chiefs and chiefs mavi merethere tadu sifo niyo andu aria marahitukire gwake merethere andu aya gicagi uhoro wa system ino jeru tadu mundu ucio ndakuhura uteti to guikwo ugira ntwaigiria uteti haha akuhura ako erethera wajiko system ino nigetha twihuri tuena beno from 40% to metore to 100% tado it cannot be achieved by kukwaragiria bunge na wa mwisho thirikari mwagirwo mwiciria atiriri ni wega go transfer burden of education to the students do get transfer burden of education to the students not that no mwikiti oguo mugi munyihiria atia burden iyo ni ku make sure arekia wira ni tumusaririe mawira arekia shukuru sorry ni tumusaririe mawira na mawira macio na dinahura na housing tikwirwo ati ni tuwaka nyumba ni to solve unemployment ni to invest in permanent and pensionable solutions to temporary nigetha mundu uyu ahote kuriha runi tondu mundu ngirathomira na system ino athi awira uria twarie madagikoro arikia wira ucio ni ngatho muno asante sana nigetha turikio hondigenda turikie tutahutitio horo ndagweta wa TikTok na we gatheti ya The Daily Nation ndakenya hena rwimbo ikwa ku requested na tumanake ni wakamugithi ntugupenya no nginya mutu ingire mutu ringithirie rumwe
haya kurerikana mundu gwitwa President William Samoei Ruto na hamwe na TikTok boss ni marakorirwo na wiguithanirio wa gutigirira ni kwa hingurwo kinya wabici imwe ya TikTok kana mihango ya TikTok guku bururi-ini wa Kenya undu ri uko gikigacirithia mihuthirire ya TikTok ona guthondeka mieke ya mawira na gutigirira a Kenya na makiria mbeu njithi aria mahuthagira TikTok ni magunika na ndirona ni Kimani wa Icung'wa hurire ndefe muno undu uyu na ni umwe wareganite na ritana ria TikTok ikorwe kibanwo ni content tugiuga ati ahoro uyu wigie TikTok ikua le Kenya fejuge he undu mwe Kimani akoriganirwo kuga uhoro uria tungisolve undu uyu kaike muteke mwetu ni ati kuna student bodies ta MKUSA, KUKSA, LUKSA na iringi thirikari no nginya ihote gweta stakeholders aria nene thiini wa githomo ni mete arutwo mete lecturers na mete aciari kwa umangia gutwita na nyamu ino yarega kwaka gutie na option na no come into the streets thoria Kimani akiugire uhoro wa TikTok leke juge ni one of the social media iria cirauta kuriha andu aingi na cirauta gukorwo bado cia kujibudisha ugigo wena stress wigira ya TikTok gwiciri by the end of the day ni ukorwo wa burudika na weka ati na koguo tukiona wa president akikorwo na in good terms na andu amaja wa fraud CEO wa TikTok ti mundu uguo ni mundu munene muno na koguo ni tuonete wa president kona in good terms na bilateral talks thini wa gatagati wake na nene acio TikTok gatagati wake na atongoria mabũrũri maria mangi koguo tukiona ati TikTok ni kwota gukona regulation na ni kwota gukorwo kumadetwo gutigirira ati content ira hotwo gutuika aired pare TikTok ni content yo no ngiona mbere ya muciari ni content ira itari na maundu maria marendikithitio ni ucio retagwo Ndoro akiuga TikTok yote kubanwo koguo maundu macio meherio TikTok ni ukorwo very educative ni ukorwo na maundu maingi muno tondu ni othe icio ngera guthoma driving uigira haria TikTok ni guthoma driving haria TikTok koguo kindu kiria kwikona ni regulation ya maundu maria Ndoro arendikithitie na ukona mubango mwega ati maundu maria me haria incompetence ya kwaragia kumbe ni cia mali kwa incompetence you know chairman of incompetence ni erehe ha anagutwira degree yake arathithomera TikTok you know otogugire ni ati turalive in a technological world nikio ni our president akihigura university open university ni arito thoma guthoma maundu online koguo na ko ni driving ni ukota guthoma online na ureki maundu mega for example I think it sounds funny right now no okay hena kidu ugire hena kothi theory ona guthoma online ya driving tijega ni wega kothi imwe stikadivu online kikuhorana na horo wa online I fully support no hena kothi maundu mamwe ni urenda kuona tugire rwimbo ruria rukuhuritwo haha ni maitho na kuhutia haha githomo ni kuona na kuhutia tando wa mwega ucio wa muru na kimenye menyaga otoy amenyaga erwo maundu ma driving yes ni kire igweka no wikeri hassles like no wongerere ugi no reke andu mathie driving schools mathome nigetha tutikarehe incompetence area kwaragiriria ni gatho ni sorry mundu reke fejuge ni some courses for example course ile siedo horo wa theory ni courses yagiwa guthi muno online for example ni a diploma student University of Southampton ni jawafo no de mekaga online so diploma in social work and community development yes a graduate in University of Southampton koguo some of those courses no siote kudvo no iria sieda practical kana theory na engineering kema ni ndera tigirira muno na ni engineer ndiere menya ni kiara gitiga icio ni iyo kothi sikoda mundu igire kirathi na oteweka practicals na kona necessary equipments kothi ta catering horo wa kuruga kothi teno nene ya journalism kothi techo no ginya si wetigire no igira kirathi no kothi asigota kudevelop maundu ni ma online tondu maona moni andu me very busy for example no ni president hede akiapisho ni ahotire ku he scholarship andu ingi kothi si online hede yo itakeka no sikendelea Kimani deka ni ya University of California University of Arizona Arizona and hoping to kugia graduates abe na makome competent tado twende kurehero free wifi nigetha mathomere ku na no bado it's kuga kwa achieve wojugaga ndimwiraga atiriri thirikari ni yugaga no kwa achieve no timelines izo cie thina cia achieve tu gicokia kiuria kiuya TikTok we ni we ihenya hau hangi yes tuga TikTok ni njira imwe irokire iratunyita na ni andikite andu aitu mawira na nigoda gu congratulate the sitting president ni mubango uria wothe areka wa ku ensure that digital
digital content ni atuika a career that is paying na thirikari ingi support ga maundu macio thi ngima kuo kiria thirikari ikite ni wega na how ha ku regulate content dinake 100%. TikTok yagirwo gukorwo na content area appropriate igionwo ni andu othe na mahuthire njira ta cia Instagram go mekoretwo magika ku regulate content tando ni uru muno gukorwo tukiruse a generation matwiketwe airitwa ria mainirwo a 7 tando wa kiria mitugo miuru ya andu aria anene muno. Thank you ndogikiririe ngatho muno. A good conversation. Wow, ni mwashira wega leo ndimugeithie ndona Grace Mathu akauga jamba icio ni cia cira wega ni twata kuhoro wigie githomo ni gatho Macho M ni wauga a good conversation. Wow, uri tutigokeina tutanaina nitahoya ndagika imwe nginye ndumiriri ya rabirabi ndiraruzire my aunt etagwo Miriam kama ukana wekaina wa Ngata pole ni wakuria kundu gwetagwo Kanji ku Githunguri ni tukamuhurukia Tuesday ndirenda gukinyia ndumiriri cia rabirabi kwi family yo na ngayuria uheanaga umiriru athi na mbere na kumumiriria na rucio ni njui no aremwo kuguo arutwo othe a Kiambu County na atongoria a student leaders ni maracemania kuria kundu gwetagwo rari Kimede mukaoretwo Forest View ku launch kia makiria kinene muno haha Kiambu County kia student kia kuria rari na acio angi a Nyeri muratoria witu witagwo Wachira the short man anake na event Wachira Kimuhu ena event kuria Nyeri andu aria matakahota gukarari ana kuria Murang'a naku ni macemanie kuria Nyeri ma support na ma talent na hena ka good eating yarauhira ni amisite show muno ni arenda guka hena ka good eating ku mwarikia uria mugathi ku mutikana ndigerie thufu ni mutikanage kundigeria thufu kuria kwa Wachira Kimuhu. Asante sana. One minute kiafe ndume 30 seconds kwaja kiafe ndume ngeithia muritu kujete nguithia tago Brenda Wajiro ndageithia kuma kuria mwena wa Kikuyu. Asante na otogo kimanigania ati rucio gwakona mucemanio munene muno ni joy some of the people ni motete go postpone the events ya rucio ruracio mohiki na kuria kungi mwena wa Kimede gutigirira ati othe ni mahota kugomana haria Forest View Resort muthenya wa rucio na nikigomano kinene gatoka kugomithania mikiri arutugirie mwe kuma rari na kuma Kiambu na student leaders ni tukaiganira ni a very good hall ni hall nene muno ni conference hall very modern na kwa une gwada ukinyita ugeni mundu mwiroreri wothe atwirorera hatucemania haria rucio Kimede Forest View Resort ni na wrong na Nairobi na Kuru Highway we Nairobi no ciringi igana rimwe ria 50 ni na marikia mathie Choma ire to Choma na kitogari haria Choma nona kuria gwitu no tugukite kubangira andu matingi matigakino koguo ni makahota gukiria kindu o utagikonaini ata Choma na apart from that mwiritu ngi gwite gwithia jetagwo Nduta na kundumite ngeithi kuri we Muthoni na nieroragira Choma no muno. Asante sana. Asante. Thank you na muicaru ni uyu na muicaru ni my good friend. Miritu we have reto shell media rajira kageveti kau to make sure danakuwa tukia gweka Thank you muno. Ni Friday tukirekereria tabarira ino gwa kahinda gaka ikereka riri na twacokia ngatho ni kunyitanira na inyu tutikwitikira mukiumagare uguo ya utithini kaina na gukigarika koguo ni tukugudithirio rwimbo nitugekeine ni mwako na wiki kirio na morito funding model agake guthathaura maundu maya micemanio kubanga oro wa launch asoma smart gwikira karia karauga nicithambio na ciikirwo kira magukira ngogo yo ndire na thina getweterere DJ atugudithirie rwimbo na nigetha tuko tugikigeria tukirekia ikereka riri tumana Kimani wa Wachira oro hamwe na Ian Ikua ndongoria thiini wa ruriri ruru rwa Gikuyu na especially bururi witu wa Kenya magitongoria ngathi citiganite cia arutwo tugacokia ngatho muno makiria. Asante. Ni nguko ngicokereria no gwa kahinda gaka reke twamukire rwimbo tugikiine